Igongona-inĩ rĩa ngoga cia kambuni ya uthondeki wa mbegũ ya East African rĩrĩa rĩragomanĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ kuonderetia bata wa kũgarũrĩra njĩra cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ĩrarĩrĩirio na njĩra nene. Ũrĩa kwarĩ tene tiguo kũrĩ thaa ici. Ona rĩu mbegũ iria twamenyete kũhanda tene rĩ ticio cikuo mũthĩ. Koguo mũkũrĩma nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo in the picture nĩguo amenye tondũ maũndũ nĩ magarũrũkire rĩ mbura nĩ ĩngĩona no kuona nĩ yacenjirie ndiuraga rĩrĩa yagĩrĩire na rĩngĩ ona distribution ndiokaga ũrĩa yokaga tene. Mũkũrĩma nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩwaka very closely na seed companies nĩguo amenye nĩ mbegũ irĩkũ ingĩhota gũ-survive in the environment that they are in. Arĩmi gĩikaro-inĩ gĩkĩ magĩtĩtĩrithia bata wa bũrũri kũiyũkia njĩra ngũrani ũrĩmi-inĩ kuona kũrĩ na ũira mũiganu atĩ ũrĩmi wa kwĩhoka mbura ndũngĩtũhũnia. Mĩaka ĩtatũ mbura ndĩkoretwo kuo koguo kwĩna change of climate na ũndũ ũcio nĩguo tũrera thirikari ĩrore mũno tondũ rĩu ũhoro wa rain fed irrigation nĩ ĩratũrema koguo no nginya twĩcirie meciria kũnene ũrĩa tũkwenja maborehole. Hatirĩ ũndũ tũngĩhota gũ-sustain food tũtarĩ na maĩ koguo maĩ nĩmo tũngĩenda tu support namo na kwenja maĩ kĩmana me raithi mũno kana Loitoktok because I'm based in Loitoktok tondũ maĩ macio me meter only 100 meters below. Koguo thirikari ĩngĩtika initiatives ĩtũteithie rĩ nĩ gũteithia hanene na nĩ gũteithia economy. Nĩ gũkorwo rĩera nĩ rĩgarũrũkĩte mũno na gũthararia imera tũkĩrika kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura nene ĩrĩa ĩratanywo kura mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arĩmi nĩ matarĩtwo bata wa kũhũthĩra mbegũ cia gũkũra na ihenya na iria itarabatara maĩ maingĩ. Tũngĩenda gũtara arĩmi mathure mbegũ iria iharĩrĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire iria ikwĩgitĩra rĩera. Twĩna mbegũ cia mbembe ta Tosheka F1 ta GF1 na ingĩ nyingĩ iria ciĩra-inĩ itũ cia kũrora maũndũ macio ma rĩera. Twĩna nginya mĩmera ĩno ĩngĩ. Rĩu mbegũ ithondekagwo kũringana na different environments. Harĩ iria drought tolerant, harĩ ingĩ ningĩ even resilient to the vagaries of weather. Tarĩ ona akorwo nĩ pests and diseases kwa mũkũrĩma nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakuhĩ na andũ a kaunti nĩguo makamwĩra panda mimea ambayo itakomaa haraka iwapo mvua itakuwa kidogo. Na kama umezoea kupanda mahindi sana ambayo inachukua muda mrefu, panda mahindi ambayo yanachukua muda mfupi. Kama umezoea kupanda mahindi sana, panda maharagwe pia kwa sababu itakusaidia kupata mapato wakati mvua itakuwa kidogo. Ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ no ũndũ ũngĩ ũngĩteithĩrĩria kũruta magetha maiganu ma arĩmi kwĩhũnia o ene o hamwe na bũrũri. Ũigua Israel nĩ desert no nĩ gũkũragio irio matũmagĩra technology ta icio na innovations ta icio. Koguo he maũndũ maingĩ akũrĩma mangĩkorwo makĩruta kuma companies na kumanagia na ona gũtũmĩra even technology tondũ thikũ ici rĩ ndigwĩciria mũkũrĩma nĩ onanaga na mũndũ wa extension officer all the time tita tene no kupitia mtandao na andũ aingĩ me smartphones. There is a lot of information ikaragwo smartphones-inĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya Girigasha ĩranĩire gwĩkĩrĩra gũteithia kuongerera magetha bũrũri-inĩ o hamwe na gwethera arĩmi thoko. But one of the things we are looking at is which are those programs that are also able to give us the highest level of production, because even for the costs to go down there needs to be food on the table. Nĩguo gũthaĩrĩra mũrĩmi kumana na thogora wa igũrũ wa ũrĩmi, imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩkĩrĩire nĩ bataraitha ya thogora wa thĩ o hamwe na gũtigĩrĩra mũrĩmi arĩ na mbegũ iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.